O rita rĩngĩ thirikari nĩ yugĩte nĩ ĩrĩhĩte ene kandarathi othe mbeca ciao nĩguo marĩkie tabarĩra ngũrani iria cikoretwo cirũgamĩte arĩ hamwe na barabara cia Mau gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwe ũheanĩte mũrũgamo ũyũ arĩ Gatũndũ ya mũhuro. Tumepata pesa na tutakamilisha barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama. Ndio umesikia Kagombe akisema contractor moja amekuja jana, mwingine anakuja next week. Tumelipa all the contractors. Walikuwa tu wameomba mvua ipungue kidogo kwa. Onake minista wa uruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruko akiaria rĩ Kĩmbĩmbĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ekĩrĩte mũkonde ũhoro ũyũ atĩ thirikari ndĩrabucia harĩ kũrĩkia tabarĩra ciothe iria cirũgamĩte. Jamhuri ya Kenya kupitia serikali yake na cabinet yake is extremely committed to ensure all the projects which are in this constituency are fast tracked. Zile ambazo zimekuamuliwa. Akiaria hĩndĩ ya tabarĩra ya kũhũra ikundi makĩria ma 40 njeki Gatũndũ ya mũhuro, Kindiki athiĩte na mbere na gũtetera tabarĩra ya kwarahũra ikundi citiganĩte cia matũũra-inĩ kĩwonjoria, akiuga atĩ rĩu ona nĩ kũrutwo icigo-inĩ cia ũmbunge na ĩtwarwo wadi-inĩ ciothe cia bũrũri nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩgĩte na umithio. Katika kila ward ya Jamhuri ya Kenya biashara 70. Biashara ngapi? Zinapewa na serikali ya Kenya shilingi 50,000 ya kuongeza ama kupanua biashara yao ndogo ndogo. Abunge arĩa maranyita thirikari mbaru magĩitĩka gũtetera mũbango ũyũ makĩregana na mĩario ya kũũtũngia mbũkĩrĩra ya kuga atĩ nĩ wĩitangi, ĩndĩ makiuga atĩ nĩ hĩndĩ thirikari ĩrahingia kĩĩranĩro kĩrĩa yaĩrĩire Akenya gĩa kwarahũra ikĩro ciao cia mĩtũrĩre matũũra-inĩ kũgerera mũtaratara wa bottom up. Tũrĩ tuona thirikari ĩngĩ yũkĩte gwĩciria ũhoro wa mũndũ ĩkauga group ĩno nĩ tũkũmahe mbeca. Nĩ mũrĩmuona? Tũrĩ tuona nĩ rita rĩa mbere. Na mimi nataka kushukuru naibu wa rais kwa sababu haya mambo ambayo wamekuwa wakifanya katika jimbo hili la Kiambu yamefaidi watu wengine, wengi wamefurahi sana. Maana maundu maria twamereire koguo hatiri kindu kiratuma tutige guthie na mbere na ko tutiroka tungirerwo ni mbeca turaria na kuunja no riu ihinda riri ritugite tuguka kuri andu aitu ni kuonania bottom up eno tiete ni hindi rokire, it was there hindi tuiga kazi ni kazi, pesa mfukoni. Ikundi iria cihũrĩtwo njeki cikĩgathĩrĩria mũbango ũyũ. Kugiko campaign gwatuikaga no ni thirikari ni ya mama mboga na ya boda boda na riu hindi ria turaigua ni manjetie gutwiciria ni twanjetie gukena na tukaiga moke muno. Rĩrĩ thirikari ĩranĩire gũcokereria kwa waki wa mabarabara gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, mũingĩ ũrĩ na wetereri mũnene amu kĩĩranĩro gĩkĩ gĩtikoretwo gĩkinyanĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.